Gatho cia mwanya mwirori wa Inoro TV ni guthie na mbere na kwirora ceceni ya Inoro gakihoka ati muthenya waku no wagitindia oro wega. Juma ukoragwo uri muthenya wa magongona koguo we uguthiete igongona wakinya ucereirwo na uma na thaburia riko teng'ora riu na nigetha tukorwo tukirikanira kana tukiaria tukiurania ihoto irathi atia na mawakiri aturi nao thiini wa studio maguthomithie uhoro wingi ni mainye na watho na niguo utaukwo kwiragwo mugi ni mutare na ndungiohiga utari mutare na nikio twi haha thiini wa tabara ya mya kihoto giaku nigetha tukumenyithie wega watho urauga atia kihoto giaku kiria kigiko kiunitwo nakio ungihota gugithingatithia na njira iriku na utaukwo na turikorwo gwitwo Kegumo constituency mwena wa Murang'a county guku ndereirwo gwitagwo Mareira turi thiini wa kanitha wa St Pius Pen Mareira parish kanitha-ini wa Gathoreki na nyambe njokerie ngatho mubea kana father ugwitwo Anthony Chege niguo tutekeria gukorwo turi kanitha-ini oro undu mwe na thuria kanitha akanitha uyu wa Gatoreki nikuo turi muthenya wa umuthi na tugukorwo tukiarĩrĩria cigimainie na mutaratara wa gukorwo ukigwatira ng'undu akorwo ni ukugura mugunda ukugura na njira iriku ni njira iriku ungirumirira tondu angikorwo hari kindu kirehete thina bururi-ini wa Kenya ni mitaratara iria andu marahuthira kugura ng'undu nituraigua kwina broti maguta ona guku wathie Kandara oka guku Kegumo migunda no irendio broti cia 50 by 100 no ugakora kaingi wenderio ni broker na ni waguthwo ukuya na njira iriku aiko mugunda uyu ni wakuma kuri igaire naguo ukwendio na njira iriku na thiini wa studio ta mutugo ndire wika turi na mawakiri eri turi na wakiri Esther Wambui oro undu mwe na wakiri Bidan Mwangi aria megututithĩria gukorwo tukirunga nderetio na to acio tu turi na ageni aria matugeneire kuma guku kundu gugwitwo Kegumo constituency Mareira akanitha wa St Pius na angi o aitura riri aria turi nao guku na nigetha tuteithanirie muno makiria kurunga nderetio nayo muriega uria mumire ni kwega karibuni sana guku nakuo ni mwakora kwina karuhuho wega ni wega karibuni sana twambiririe ndereti tunayo wakiri Esther hindi ria mundu arauga ni ndirenda kwigwatira ng'undu ni hari migunda utangigura kana migunda yothe ni batie gukorwo ikiendio na ikiguru nigetha twambiririe hau wa mbere nyambe ndimucokerie ngatho timu ya Inoro TV ni undu na wa gucagura gutucerera thiini wa gikaro giki kia Mareira ni nyumite guku Mareira we ona we wa guku mucii ni guku ndi mucii in fact thomeire cukuru wi haha witagwo Mareira koguo ndi guku ndi mucii na ngamucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa kwitikira andu aya moke mathome kihoto kiao ni tondu toguo wauga mugi ni mutare na andu moraga ni kwaga umenyo niguo njoke nyingire riu ndereti-ini ya uhoro wa kwigwatira migunda wa mbere nyambe njuge gatiba itu ni yokire ya mwaka wa 2010 na katiba iyo itikiritie mundu o wothe o mundu o wothe ena right ya ku mugunda in any place in Kenya uguo ni kuga ati ona ndi wa guku Mareira ri ndina right ya kuoni mugunda kundu kungi kaunti ingi ndi wa Murang'a no thie ngauni Nyeri ndina right na right iyo ri gatiba-ini itu article 40 na tugagicokia ngatho ni undu wa katiba iyo yarehirwo nigetha tuhote kwigwatira migunda wa keri ni ati tukingira uhoro wa kugura migunda andu aingi muno ni makoretwo matekumenya the legal process ya uhoro wa kugura mugunda ugakora andu guku maragura migunda to ria mathiaga makagura idathi haria duka-ini na uguo tiguo kwagiriire ni tondu ni ukugura ucoke ukore wagurire ki riera ugacoka ugeka atia thutha-ini ugakorwo nduri kindu wagurire nduri kindu weyoneire na mbia ni ciekire atia ciathire koguo ngorwo ngiariria mwiroreri witu ndimwire atiriri hingo iria ukwenda kugura mugunda any part of this Kenya ni hari kindu twitaga due diligence uketha wakiri kana okorwo niwe ukwirugamirira ukakorwo ugika kindu gitagwo due diligence ukamenya kana mugunda ucio ri nima ni kuri mugunda tocio kana no iratathi wonio ugathie kundu gwitagwo registry ugeka kindu gitagwo search na ugakorwo ukimenya nima mugunda ucio wistawa uka authenticate mugunda ucio ukona nima wiho na ni wagiriire kwendio niguo asanti wakiri Bidan ni twerwo wike due diligence ndenda riu tutaririe due diligence ino ni iriku na karibu sana Inoro ututaririe due diligence ino ni iriku harafu he kirwo twerwo mugunda ti mandathi ati wathie kambi wacemania nario werwo riri ni rinene kidogo ni kibao we ukagura ugathie ukiriria gabarabara hari kindu gia bata muno gitagwo title
title ĩno nĩ ndũ nĩ kuga atĩa na no nginya ĩkorwo ĩrĩ ho hĩndĩ ĩrĩa mũrathũgũrana mũgũnda kana no tuaragie cia title baadaye? Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Kĩhara nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Due diligence ĩyo wakiri auga yambagia o hĩndĩ ĩrĩa muonana na mũndũ akwĩra ndĩna mũgũnda wĩ haha na nĩ ndĩrenda gũkwenderia. Wagĩrĩirwo wambe ũmenye mũgũnda ũcio wĩho, ũrore wone bacon ciĩho, ucoke wauma hau ũthiĩ registry rĩu. Registry nĩkuo kũrora kana mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo na rĩtwa rĩa mũkwenderi, na angĩkorwo ndwandĩkĩtwo na mũndũ na rĩtwa rĩa mũkwenderia rĩ, kana ena hinya nĩ ahetwo hinya nĩ mwene mũgũnda ũcio gũkwenderia. Nĩgetha wona rĩu mwarĩkia maũndũ mau mothe, mwandĩkanĩre mũiguithanie bei nĩ mbeca ici cikwamba kũrĩhwo mbeca cigana ũna kana cikũrĩhwo ciothe hamwe. Auma hau mwarĩkania nĩguo egũthiĩ agũtransfere mũgũnda ũcio ũtuĩke waku, ũheo title. Rĩu title ĩyo waheo nĩyo ĩronania mũgũnda ũcio nĩ waku as against mũndũ o wothe wĩ thĩ yothe. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kana oke gũkũingata wĩna title ĩyo. Na title icio nĩ kũrĩ mĩthemba ya title, nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩmwe ĩtagwo leasehold. Angĩkorwo nĩ leasehold, mũndũ ũcio ũrakwenderia rĩngĩ ahetwo lease nĩ thirikari ya mĩaka ta 99 nake agoka agakwenderia. Koguo agĩkwenderia agĩrĩire gũkwenderia period nini gũkĩra mĩaka ĩyo 99, tondũ period ĩyo yathira nĩ agĩrĩire gũcokia mũgũnda gwĩ thirikari, nawe to nĩ akwenderia rĩ, we nĩ wagĩrĩire kũmũcokeri kana mũiguithanie extendere. Na nĩ kũrĩ freehold, ũcio nĩ mũgũnda waku nginya rĩrĩa ũgakua nĩ waku ũcio. Bado no kũrĩ title ingĩ ciĩtagwo sectional property titles, nĩ harĩa wonaga mũndũ nĩ athiĩ nĩ agũra nyũmba. Kwĩna nyũmba ĩ haha ĩna nyũmba kadhaa bedrooms, rĩngĩ na 1 bedroom, 3 bedroom, no wenderio ka bedroom kau kamwe. Ũkũgera process o teyo, no mũico title ĩrĩa ũkũheo nĩ sectional property title ya kau agũra. Nĩ ngatho. Twambe tũikĩrie rohani tũgĩcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, ndũgathiĩ kũraya mwĩrori wa Inooro TV. Nĩgatho mwĩrori wa Inooro TV, nĩtwacokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabara ya menya kĩhoto gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarorera njĩra ya gwĩgwatĩra ng'ũndũ, na wakiri Esther reke ngwĩre athuri aya ũrona maikarĩte haha, aya nĩ moĩ biti nĩ makinya maigana na mita ĩmwe ĩna makinya maigana, yawe thimagwo na magũrũ. Mũndũ agathiĩ ũguo mũgũnda akarathũka, agathima gũthiĩ ũũ na gũthiĩ ũũ, na andũ nĩ mendanĩirie mĩgũnda na njĩra ĩyo. Na kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa tũrageria gũcaria mũthenya wa ũmũthĩ bida, nĩgetha tũmenye andũ nĩ mendanĩirie mĩgũnda na njĩra ĩyo. Kũrĩ mũndũ ũtoĩ surveyor nĩ kuga atĩa, mathiaga magathimana na mũndũ mũgũnda wake ũhana atĩa na akamatarĩra na ũhoro ũcio gathira na mũgũnda ũcio kagaywo. No rĩu nĩ watwĩra ũhoro wa title nyingĩ ngũrani, na tondũ tũrĩ na aciari marĩ haha na arĩa maratwĩrorera kuma kũrĩa mĩciĩ-inĩ, harĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũyũ wa Kenya matarĩ mona title deed ciao, matũraga na mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo share certificate. Mũndũ nĩ mathire makĩgayana mũgũnda warĩ community na mũndũ akĩheo share ya mũgũnda wake. Nĩ kuga andũ aya matikendia mĩgũnda yao nginya mũthenya ũrĩa makona title deed, kana harĩ njĩra ĩngĩ andũ aya mangĩendanĩria na mũgũnda ũyũ ũkorwo bado ũkĩmenyeka nĩ kĩ watho atĩ nĩ mwendie. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩonanagia we nĩwe mwene mũgũnda ti share certificate ĩyo hetwo. Kĩrĩa kĩonanagia we nĩwe mwene mũgũnda nĩ title. Ũngĩthiĩ registry kũrora ka mũgũnda nĩ waku ka ti waku wĩna share certificate, ndũngĩteithĩka. Koguo ũndũ ũrĩa mwagĩrĩire gwĩka, angĩkorwo wĩna mũgũnda mwaheirwo na share certificate, okorwo nĩ kambuni ĩyo yamũheire kana nĩ community land, mũbangane kana mauge ũrĩa mũgũnda ũcio ũgũthiĩ o mũndũ title yake yume. Nĩgetha rĩu ũgĩa na karatathi kau getagwo title. Kau nĩko ngĩrũgamia igoti-inĩ kana handũ harĩa kĩhoto kĩrendeka, kana bengi ũkĩenda kũheo rũni uge mũgũnda ũyũ nĩ wakwa. Otherwise wĩna share certificate ona wathiĩ bengi ndĩngĩtĩkĩra, tondũ share certificate ĩyo wathiĩ kũrĩa mangĩenda kũrora kũmenyeka nĩ waku ndũngĩoneka kũu. Haya, ũrathiĩ kũritũhĩte gũkũ gũthũkĩte no wega. Wakiri Esther, mũgũnda wa Success, na nĩ tũiguĩte mĩgũnda mĩingĩ
miendie awa nĩ ahurũkire no thĩinĩ wa family tũkĩgĩa na ngucanio nyingĩ koguo tũtirĩ twahota kũgaya mĩgũnda ĩno na hena ciana imwe ciĩna thĩna thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũndũ nĩ arenda kũnyita handũ hake hanini arenge endie nĩgetha atwarithie mũtũrĩre wake na mbere harĩ handũ hangĩkinya mũgũnda ũtarĩkĩtie process ya succession mũndũ endie hake kana nĩ tweterere nginya awa my brother ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa wĩna thigithigi thĩinĩ wa family agetĩkĩra tũgayanie mũgũnda. Wa mbere nyambe njuge mũgũnda wa mũkui ndũngĩendio na njĩra o yothe nĩ mũndũ ũngĩ either nĩ wa family ĩyo kana ti wa family ĩyo. Mũgũnda wa mũkui wakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere in terms of gũcenjia moko kuma kwĩ ũyũ gũthiĩ kwĩ ũngĩ gũtambĩte gũthio process ya igoti na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa succession na nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩriga mũno matũũra-inĩ maitũ. Succession nĩ ũtugaga gũthita gĩkuũ. Nyambe ndarĩrie mwĩroreri na andũ aitũ atĩ mũkui ahurũka-rĩ no nginya ũthitange gĩkuũ gĩake na ũthitangaga gĩkuũ gĩake atĩa. Wa mbere nĩ kwetha kĩndũ gĩtagwo death certificate ũgathiĩ kwa Registrar of Deeds nĩ gũkorwo na Registrar of Deeds nĩ kũrĩ na Registrar of Persons andũ maciarwo gũkandĩkwo ũmũthĩ gwaciarwo andũ aigana na ũmũthĩ gwakuo andũ aigana. Koguo mwatuĩka a kũheo yo death certificate nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ mũgathitange gĩkuũ kĩa mũkui ũcio na nĩgetha indo iria aratuĩkĩte wa gũtiga cigaywo kũringana na kĩwatho. Indo cia mũkui igayagwo kũringana na watho wathondekirwo matukũ-inĩ ma tene back in 1982 wetagwo Law of Succession Act na ũguo nĩguo mũtaratara ũrĩa ũbuatagwo. Mwa obtain death certificate nĩ mũgũcoka mũthiĩ kwa mũndũ wetagwo chief tondũ chief nĩwe ũkĩũĩ nĩoĩ itũũra rĩake na nĩoĩ andũ ake nĩoĩ nyũmba ĩyo amandĩkĩre marũa ma cibũ na marũa mau malistaga all the beneficiaries arĩa mũkui atiga okorwo ararĩ na mũtumia na ciana cigana ũna na age yao. Watuĩka wa ku obtain indo icio-rĩ nĩ mũgũcoka mwethe kĩndũ gĩtagwo proof of title. Mũkui ararĩ na kĩ na kĩ okorwo ararĩ na mũgũnda Mũrang'a-rĩ no nginya mũkorwo na kĩ copy ya title no mwethe copies cia title okorwo ararĩ na shares kambuni fulani mũkorwo na copy ya share certificate okorwo arĩ na bank account no nginya mũmenye nĩ bank account nĩ ĩrĩkũ na nĩ ya bengi ĩrĩkũ mũgatwara maratathi mau igoti-inĩ. Igoti rĩatuĩka rĩa kũrora maratathi macio na mona mũtaratara nĩ mũhũthĩre documents icio ciothe ciĩho nĩ gũcabithia thĩinĩ wa gazeti. Yekĩra ngathĩti-inĩ-rĩ mũkaheo thikũ 30 mũrehe any objection kana ũkerwo mũndũ mũna mũna kĩhara nĩ athitangĩte gĩkuũ kĩa mũndũ mũna mũna. Kwĩna mũndũ wĩna objection atĩ kĩhara athiĩ na mbere na gũthitanga cira ũcio. Thikũ icio 30 ciathira gũtarĩ na any objection nĩ tũmũheagwo mĩeri ĩngĩ 6. After 6 months tũgacoka igoti-inĩ tukafairwo kĩndũ gĩtagwo confirmation. Na itanariganĩrwo thikũ ici 30 ciathira-rĩ nĩ ũheagwo kĩndũ gĩtagwo letters of administration atĩ weta kĩhara-rĩ nĩ wetĩkĩrio ku administer mĩgũnda fulani ya mũkui nĩ yaigwo moko-inĩ maku we nĩwe ũkũ administer na ku administer ti kuga nĩ ũkwendia nĩ ũhorere nĩ atĩ nĩwe ũnyitĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ ĩtanathiĩ distribution ya o mũndũ kwa mũndũ kwa mũndũ. Rĩu twagĩcoka igoti-inĩ-rĩ nĩ mũgũthiĩ inyuothe nĩ mũkũ list the properties na rĩngĩ mũkiuge ĩgũthiĩ marĩtwa-inĩ ma the administrator nĩgetha yume marĩtwa-inĩ ma mũkui nĩgetha mũngĩgĩbatara nĩ mũrenda kwendia mũgũnda-rĩ no nginya ume rĩtwa-inĩ rĩa mũkui ũke rĩtwa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ no ona nĩ tũkwarĩrĩria hau kabere tondũ kwĩ mĩgũnda ĩtangĩendio ona yoka rĩtwa-inĩ rĩaku especially spouses. Rĩu nĩ mwakĩigua kĩũria tũkũrĩtie kana mũndũ no endie mũgũnda wa mũndũ ũkuĩte. Twatarĩrio karũgendo ga ũthitanga gĩkuũ na maũndũ macio mangĩ mothe kũngĩgatuĩka atĩ nĩ ũkwendia mũgũnda ũcio tondũ ĩyo nĩyo mĩgũnda ĩrĩa yendetio nĩ andũ aingĩ. Ũgacoka ũgakora andũ mũndũ endeirie mũgũnda akĩrwo rĩu agĩkĩra mũndũ niĩ bindani nguona ta ngagaĩrwo harĩa kĩanda ũkĩmwenderia ho magacoka magathiĩ succession gũkerwo rĩu ona mũgũnda wake hara ndoe na gũkũ kĩanda
wena guku rugongo Biden yakambia kuria riu ne nguma mai-ini nyingi nyambate na guku ngururu-ini tondu kuo kuratuika mugunda wa kihara uri mathina maria mekuna nikio turi haha nigetha tumubundithie uhoro wa kihoto na watho urauga atia nigetha mundu amenye twikirie ro hanini tugicokera thiini wa ikereka ria gatatu tuke turore ciuria cianyu na iria irorio ni aria maroria mekuria mucie kwitukira 224 kana kuria thiini wa Facebook, TikTok ona mwena wa Instagram thiini wa page ya Inoro TV kana menya kihoto giaku tugathii kurare turacokera Ngatho mwirori wa Inoro TV tucokere thiini wa ikereka ria gatatu ria tabara ya kihoto giaku muthenya wa umuthi turerora uria mundu angigwatira ngundu mutaratara ni uriku kiwatho uria ungikorwo ukigwatira mugunda kana kindu giothe uragurana na mundu na ruciu ndukanekore wi hatika-ini ya watho rira tukorwo tukioya ciuria iria cia andu aria turi na guku thiini wa studio twambere na mundu kiuria kiri haha mbere ritwa riaku kuria umite ucoke urie kiuria giaku na ihenya niguo tuwe ciuria nyingi uria kwahoteteka he watho wahetũkirwo hĩndĩ ya Kibaki ukiuga ati mũirĩtu mũhiku nĩahoteire kũgaya ithe ũndũ ũcio ũkarehe atĩ boy child mũhinyĩrĩria mũno tondũ ekũgaya ithe no girl child ekũgaya kũrĩa ahikĩte na agaya ithe hau rĩ watho ũcio rĩ wahetũkirwo hĩndĩ ya Kibaki rĩ no thengio kiuria kia hau thutha thengio njĩtagwo Mwangi kwenda gũcokia ngatho kihara na wakiri aria mukire nigetha tumenye kihoto gitu muthenya wa umuthi huraga biashara haria gakira kiuria giakwa ndenda kuria aciari hindi iria mundu muciari ahuruka kuria aciari mandikaga will na ugakora kuria ciana ciaheo mugunda munene kuria aria angi ndikana kiu ni kihoto no twende kumenya kiuria kiu kingi ndina kio ni kwenda kumenya guku gwitu ni kwa macani na aciari ni mandikaga andu kuma kuraihu ndonire mwanake umwe athitangite mundu ati naikarite gwake miaka 10 no nginya heo mugunda kuu ucio ni watho wiho thiini wa maundu-ini maya ma migunda thengio muno ni ngatho asanti kiuria kiu kia mundu guikara thiini wa mugunda wa mundu kwa ihinda riraya kana ikarite gwaku ihinda riraya nikio tugucokeria haha kiu kingi kia muciari kuheana mugunda munene na niandikite wiru tugugicokeria tabarira-ini ingi kana turigicokeria tabarira-ini ingi tukiaririria uhoro wa wiru haya tuthie hau thutha he maitu wi hau thutha nigetha nake atwire ritwa riake acoke orie kiuria giake na njira nguhi gitagwo Lucy Muthoni kuma guku Mareira kwendaga kuria kiuria taru no uthie ugure kea ici iragurwo irerwo ne njega no thie mugure na wone kea na muiguithaniria ona ringi mwigikundi ucoke murehe mbeca mwarigia kureha mbeca andu acio mahorie thimu na macoke mahinge wabici andu acio moke makinyira atia niguo asanti haya he muthuri uma haria nake uma na kiuria haha mbere yaku mundu gwitwo Lucy hau munengere nigetha nake atwire kuria umite ucoke uturie kiuria giaku na njira nguhi ndukaraihie muno haya marĩtwa makwa nĩ Henry Chege ndi wa itura rĩrĩ rĩa Marira ona kanila thoma guku Marira Paris kiuria giakwa nĩ gĩkĩ kana mũndũ no ahote kũni mũgũnda magayanĩte makaheo mũndũ harĩa hake agacoka akagera njĩra ĩngĩ agathii agacenjia mũgũnda wa mũndũ ũrĩa ũngĩ akaugaga atĩ nĩ araunire aheo wĩkĩheo na nĩ mahetwo shares cia o mũndũ harĩa harĩ hake akoya wori ũtarĩ na hinya kana ũhoti wa gũkorwo akimenya mahetwo mũgũnda nũ ni muciari wao ta ukorwo we deceased agacoka akauni mũgũnda ũcio na njĩra ĩtarĩ harari akaugaga atĩ nĩ aheirwe ikĩheo ũrĩa watigĩtio wa muciari haya ni ngatho na ndona gĩũka harĩa mũndũ gwĩtwo wakiri Esther ekugeretie kuga hari indo citangĩgaywo ona ciagaywo citangĩendio na maũndũ ta mau no reke tobe tuke kuri we wakiri Bidan Stephen Njoroge aroria hari watho ũrĩa wacenjirio hĩndĩ ya Kibaki ũgĩtuĩka rĩu mwana wa kahĩna wa kairĩtu nĩ igananio thĩinĩ ya ũgai-inĩ rĩu aroria kana no gũcokwo na thutha tondũ rĩu ũrakora mwanake na ĩka mũgwanja mena ĩka ĩmwe nĩ magayana nake mũgwanja mũirĩtu nake agacoka agoka no arenda na kũrĩa ahikĩte mwanake aciarĩtwo ĩka na ĩka 10 reke njuge watho uthondekagwo ni ambunge aitu no ona magithondekaga kwi maundu matangika ungithoma gatiba itu article 27
yugaga there should be no discrimination. Gutire mundu wageire ku discriminatewo na njira o yothe, gender, race na ki. Ka ni muiretu ka ni mundurume. Koguo ri ni njui kuri andu mangienda ona kuri andu mangira ambunge marore watho ucio, no o watho wothe urathondekwo ri no nginya uringane na gatiba ya bururi. Na gatiba ya bururi ni giritie discrimination. Ona kuri o uguo ri muciari ona gutuika kiuria kiu ni kiauga ati ni giatuika ni kikariririo tabarira-ini iyo engi, muciari angiandika wiru ri no amahe icunjĩ citaiganaine. Na hau thina uria ungiuka no kuga ati andu aya ni akwa, uyu ni oe, na igoti ringi interfere na wiru iyo onire ringiona hena discrimination. Koguo ndigwiciria watho ucio muthuri no uhote gucenjio, no ucokio na kuria thutha. Tacokia na kiuria kia Mwangi uria atiriri wakiri Bidan. Mundu angiikara mugunda-ini waku ihinda iraya, ringi ni muraturite wamwandikite muruti wa wira na muikara nake ona miaka 30, kwanja guku twerwo ni kwa mwanjira ni kwa macani, ni kwa macani na mundu aikarire kwa mugunda-ini ihinda iraya. Ungikinya ni hindi ni wakuona ni kuragayano, no wathie guthitanga ona akiuga riu ndi wa mucio ni njikarite muno na ni heo kanyamu. We principle kwe kindu gitagwo adverse possession, no uria koragwo ti oguo andu mamioyagira. Ungiikara ha mundu miaka 12 mwene atoikaine na atoi wi kuu, hindi yo no uthie wire igoti njikarite haha miaka 12 na mwene ndimui na ndire ndagio ni mundu, koguo riu handu haha ri no hetikirio hatuike hakwa. No ti to ni ngwandikite na twaikara nawe ihinda riri utue ati riu indo ciakwa no woe. Ni njui wi guku na ukite guku nigetha nguhe wira. Koguo ni gukoragwo na undu ucio, no ti uguo mundu ucio arenda guka. Ni ngatho mundu gwitwo Esther. Twina ciuria igiri haha, kimwe kia Ruth na kimwe kia Henry. Ruth arori uhoro wa andu aya marihaga na installment. Na ngirisha kwa 50 kia gigi kirendio 500 ngathie ngari ha bebite. Ngari ha kahora ngarikia kuriha riu ngoka. Ngauga riu taito ni hindi ndiramienda ito ndarikia kuriha. Makahoria thimu. Nake mundu gwitwo Henry Chege aroria uhoro wa mundu magairwo ugacoka gwatuika ni kiheo ndahetwo ni baba kaunda kau we waheirwo ni ndahetwo mugundu ucio wita kiheo koguo ni wakwa. Na tondu ndina hotiri ngahota kurugia mundu tuciaranirwo nake na ngamutunya gwake. Watho wa contract wetagwo contract law ni ugaga no nginya mwandikanire. It is a requirement. No nginya muingire thiini wa written agreement. Na written agreement ino wira wayo ni wa gwika atia, ni wa gugu protect we wita muguri kana mwendia in case gukorwo na na thigithigi haria mwico-ini. Mwatuika wa kwandikanira ri na githe kia giki murakigura ri githe mutigikire uria tugire due diligence na mwakiona nima kambuni ino ena migunda fulani wamba wekira uhoro ucio ukona ni wa mari na ni mwandikanira ri, make sure ugituika wa kuriha migunda iyo ri tutiraheana mbia na cash, turariha ki through mabengi nigetha o wariha ri ugetia rithiti no geka atia no kaiga nigetha muthia wa uhoro kungigatuika gutiari migunda teyo ni ugakorwo na kihoto ati ni twaingirite thiini wa agreement na yaugite nguriha 500 na nie ni ndihite ni plate part yakwa ya agreement na riu mwendia ni aregete go transfer. Riu no uthie ona igoti-ini wina right ni ugukorwo wi protected ni watho tondu ni wekire atia ni wagerire makinya maria magirire. Ni tondu ona watho ugaga atiriri ignorance of the law is not defense. Na tucoke thutha hanini ri mukui agikua ri ni akua maita in two ways. Ni juu ni mukwaririria thiini wa tabarira ingi ni atigaga will iyo itagwo tested kana akaga gutiga will intested, ni ni tukwariria tukauga uria uguthita gikuo. No riu angikorwo ni arandikite will akauga mundu fulani ekuoya handu fulani, uyu ekuoya handu fulani, uguo ni gugufuatwo. No uhoro wa iheo ri, uhoro wa iheo ni very different. Itagwo a gift in contemplation of death. No nginya mukui angioka taru aigwe ringi ni ekwenda kuhe mwana fulani handu hana, ni okaga na akamwita no nginya gukorwo na ira. Aira moke maigwe ati ni auga ati
ingĩkana kwa fulani oe handũ hana no nĩ kũrĩ mawatho ma will ya mũthemba ũcio tondũ ĩyo nĩ will nĩ kũrĩa ĩoro nĩ kũrĩ oral wills na nĩ kũrĩ written wills. Haya mũrori wa Inooro TV mathaa maitũ nĩ mathira nĩ ngwenda gatũrie ciũria ingĩ ona makĩria no mathaa maitũ matwekereria kũria nginya hau njĩtĩkĩrie tũtirĩre hau njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi, Taria thayũ.